ni ari wira na ndakire invited uhoro wigie kanitha ucio agithia na mbere na gukumithia ciiko cia witangi wa thakame no brenda ya tutana mwambiririe na icio rucini rwaku ruhana atia mheshimiwa. Thank you muno Wangeci na eroreri othe a Kameme TV na makiria ona constituency yakwa a constituency ya Maragua ni no njugire giki ni kiroko kiega na ndi mukenu ni undu wa kuheo kamweke kagucera station ino ya Kameme na kamweke kega ona ga andu a Maragua kuona mujumbe wao kuringana na maria tuka kwaririria. Maragua kwina thayo? Maragua kwina thayo na nituraritie mwaki tondu niguo ngiraraga na nikuo ndoima kiroko kio muthe. Karibu sana. Twina muheshimiwa mumbunge wa Maragua niwe tugukorwo tukiaririria nake na nigetha tuthie na urikiru na njira nene ya maundu megi uria marathie na mbere ma uteti. No karatathi ga The People Daily man tukiguria magatheti na ihenya ngakuririkania gatheti ya The People Daily no ukorwo kimiona thiini wa thimu ya moko yaku na njira nguhi muno ugukorwo thiini wa thimu yaku o dial *550*4# wa thimu yaku o dial *550*4# utume na ni uria mukagira gatheti ya The People Daily hatari marihi thiini wa thimu yaku hatari data na hatari maundu maingi powered by Safaricom. Kirogo kia mbere kia gatheti ya The People Daily mheshimiwa ni maundu maria thirikari president ni arakorirwo acoka kuma bururi wa Faraja na kiongo kia mbere gikandika state moves to contain hate meetings ati thirikari ni thiete na mbere na ikakorwo ikioya na ihenya korwo ikihoria miaki iria ingituthura ngui kundu na kundu. Kuringana na we mheshimiwa niki kiagire gukorwo gigikwo nigetha gutigirira mishemanio teno kana ngui iria turonire ndi gukorwo igitherema icigo ingio na bururi witu wa Kenya? Thank you muno. Uria ingienda kuga ni ati thiini wa katiba karia twinako nigakoretwo gakiaria muno uhoro wigainie na miario kuri andu othe na no tukiri na chapter 6 ya integrity na no tukiri ona public order iria irathomirwo muthenya ungi ni committee iria tongoretio ni Kinyua handu-ini ha thirikari na tigane kuria turaga miario-ini kana tugatuhukwo. Uria tungienda kuga ni ati maundu maya mothe ni maundu twarikire guthomithio kumagio twagimara twarithio ni muciari tukirerwo twathie kanitha-ini no tukoretwo tugithomithio na nginya ona ihinda ritu riothe ria guthoma primary, secondary, colleges and universities ndeto cia uria wagirirwo ni gukorwo kiariria mundu uria ungi no uria wagirirwo ni gukorwo kimuhe gitio na uria mwagirirwo ni guikarania maundu mothe mariho. Koguo na thirikari igikinya gwika uria rekire ni guturirikania raturirikania na kuga mundu othe ni egukinyirwo ikinya na turaririkanio public order ni rari uguo na no turirikanagia uhoro wa chapter 6 na maundu ma mothe kenjuge ni ta kuririkanio tondu gutiri watho mweru urathondekirwo ni mucemanio uria urathitwo wa security advisory no ni guturirikania na kuga ni tugukinyirwo makinya ari muteti ari mundu wa muthemba ungi tondu riri tirio ihinda riria tungiambiriria gukanirira na guikaniria ciugo ona andu gwikuanira ati wogiuka na nie ngicera hindi ciothe urakora mundu already aigite indo cia bara na gutire bara ereho tondu mundu ni arekuira uyu uguo ngi koguo no njokerie thirikari ngatho tondu ndu ucio ni ugutaithiriria twaririkana gwakwa constituency ya Maragua kuria Keno maundu maria maraimirire. Tugithii na mbere gatheti ya kiu nikio kiongo kia gatheti ya The People Daily kiongo kia gatheti ya The Standard kiandikitwo Timing Ruto ati gukorwo makihitana na mundu gwitwo Deputy President William Ruto uria thirikari yagirire gukorwo igika kana thirikari makinya maria ekuoya nigetha gutigirira a Kenya matina geita thakame ringi. Nayo Daily Nation karatathi ka mbere President Uhuru Muigai wa Kenyatta agithie na mbere na gukorwo agikira makinya marumu magutigirira ati andu aria othe marathie na mugaru na thirikari aria marathie mugaru na maundu make na mawoni make na maundu maria arabangira thirikari mauthii wa na mbere ni makorwo makinyitwo matigathararie mibango yake ona gukorwo akirikiriria tamu yake. Tugicoka karatathi ga The People Daily tugakiona karatathi namba 2 muthenya wa ira ndagikorwo ndathoma rugano ru rwa mumbunge wa Gatundu muthenya wa ira ni ani wa Kibe
ni arakorirwo muthenya wa ira akinarifayo githurano giake na kwaya gukorwo ni megucoka ndebe-ini na angikorwo ndeguthi gukorwo akiappeal rigi ni makoretwo na gukorwo igoti-ini gwa kahinda karaya ni undu wake gukorwo matia uria wari marwagirira nake ni akoretwo agithie igoti-ini gukorwo agietha kihoto giake no kuringana na igoti uria riratuirwo ti ati ni maundu mate ndahotanire kana githurano kiirwo ni ati ni kuga ati ndarumireire mitaratara ya watho ati ari MCA na ngakiona mheshimiwa haha kuri na andu maritwa mao magwetetwo na ria kuriga gikorwo o haha ati muri amwe aria megukorwo mwaki-ini munene muno angikorwo igoti rigukorwo gigitua matua ta maya me thiini wa watho mheshimiwa. Ingenda kuga wa mbere njuge ni pole kuri my colleague mheshimiwa Wanjiku wa Kibe na nitukoretwo tukigeria kurugama nake na tugakimuiguira tha tondu ndakiri atigithirio na ndikukenda kuga no Wanjiku wa Kibe tu ukoretwo ahutitio ni undu ucio ungirora ngatheti Wangeci irari uhoro wa ajumbe 10 no tutire 10 yes turi 11 yes both aria me bunge ya bururi na aria me senate na ingiuga to maundu tu tuhutitio hau no toria ruling yekitwo ni court of appeal ni administrative na tumahutia tu tutiragirirwo ni gukinyaniria gutuike ati githurano ni gigucokerwo no giacokio kuria high court nigetha constitution ituike ya kwereweka wega ni expert era methe-ini wa court of high court ni kura rutirwo judgment ni Justice Kolil ati ni kwagirirwo ni gucokwo irebe-ini tondu Wanjiku ni akirukire tondu ndarisainite kuma kuri MCA no ni gwenda kuga atiriri Wanjiku still no muhe ihinda ria ku appeal tiga ni rugendo ruru ruraihu rwa gukorwo ahuranite na ndeto eno ndari ahota gukinderia wega atari na maundu maramuthumbura me igoti-ini nigetha ahote gutumikira andu ake Gatundu North kurutira wira no tuge Wanjiku na kamweke kangi ga ku appeal nigetha itua riu rirorwo wega makiria kana ni riragirirwo ni gukorwo rikinyaniirie itua riu riratuirwo ni Justice Kolil no ni gwenda kuga atiriri mujumbe wothe ohetwo kamweke ni mwananchi wa constituency yake ni agirirwo ni gukorwo na ihinda ria kuruta wira na angikorwo ni arutite wira kuringana na uria erire andu ake nigetha mamuthure ri tutire guoya tukoragwo twinaguo kogwo nakorwo ndi mugwete hau tondu ndiri umwe onanie ndakoretwo ndi nominated MCA after gukihotwo ni Sabina Wanjiru wa Chege 2013 ngiruira giti kia women rep thiini wa county ya Murang'a no njuge kuringana na apiru maimirira maria ikurutari ithuothe aria twi hauri ndigwiciria ni hari na thina gucoka irebe-ini ndikwenda kuonania twina guoya ni hakwa ta Wamaua ni ndire na guoya na ndigwiciria na Wanjiku na guoya ucio no muhaka eke appeal nigetha itua riri rirorwo wega tondu tumaundu tutu ni administrative ni tunini muno tutiagirirwo ni gukorwo tukihuthira taxpayers money na kwambiriria guthondeka githurano gia Gatundu North no kungigikinyaniria ihinda tari Wangeci no kuga tuguga ni twihaririirie na ni ona korwo gwetanwo muthenya wa umuthi ri gucoka kuri andu a Maragwa tondu ndire na guoya ni njui ni ndimarutire wira haria ihotithitio ni Ngai na ngahotithio ni mbeca iria ikoretwo ikigera na njira ingi tondu maundu macio ti matira hutia Wanjiku ni amikite itua na igoti ritirakiuga atiriri igoti ritirauga githurano ni kiirwo igoti ritirauga atiriri Wanjiku ni eire kana ndarumirie mitaratara iria yagirire ya gukorwo ati kura ciatarirwo kuringana na wici gutiri undu ungikika nigetha gutigirira Wanjiku ndanatinda ningi agitangwo maundu megie gwika campaign ingi angikorwo hatiri uthurano hatiri uici wa githurano na no ngorwo ngiuria kiuria kingi kiegemainie na igo magoti maitu kwina maundu mangi ukoraga ni tariu ma gender equality wakiona matiratindikwo muno kuringana nawe igoti ritu ni justice ni tukinyite tugakinya ha nigetha tuone uma wa igoti ritu na nigetha ona Kenya Wanjiku uyu eti yagire igoti ritu ingenda kuga atiriri Wangeci
kira gia tumanjuge tumaundu tutu ni tunini na ni administrative ni riri o haria baro nginya ri hindi ria twambiriirie gucokia maratathi na maundu maria mothe twaihuritie na uria kwahanaga ri ti kuga ati tutioikaine ni twari nominated MCA kana mundu wari speaker na maundu macio mothe koguo ro haria kiambiriria iniri no ho mitaratara eno ingiandikitwo wega na nikio ndaiga tumaundu tuturi ni tumaundu tungiaroretwo na tugakorwo tuthondeketwo na mitaratara teyo ri igakorwo eheanite nigetha mundu tani ndari nominated MCA na kiore yongita Susan Kehika wari speaker wa Nakuru County kanona Mariru wari nake speaker wa Laikipia maundu macio mothe ni maundu mangiekiritwo na ni ungiahotire kurugamira haria kiambiriria-ini tondu hena tumaundu nigetha wambe o resign nigetha tumaundu tutu twekirwo riu ti maundu magirirwo ni kurehwo ihinda riri tari hindi maundu ma marekirwo no njuge ni karupu huru karia gethagwo thiini wa katiba na turupu huru tu ni tuingi muno gagaicoka gagakioneka karupu huru gakari kahutithitie mutumia na nikio tugaga atiriri atumia kana jende no itu ya atumia ri netindikagiririo muno no tukwenda kuririkania andu ari othe me bururi uyu ati maimite kuri atumia ni ithuĩ tumaciarite na no ithuĩ tumatungataga na no ithuĩ tutigagira management ya maundu mao gwata micii no magirira no ni tukwenda kuga atiri ni tukurugama na murugamo mwe na ni tukurugama na Wanjiku na ni tukumusupport even financially tondu ndireciria muheshimiwa wa Ifara aturite atindikite Wanjiku guo nigetha akana kinya handu akanaga nginya mbeca 2022 cia gukana defend gite tondu arume no tukiwe ni mari miaramano wakinya ni muhuko na ndeciria iyo niyo njira ria agereire no ni tukurugama na Wanjiku na ni tumuhete promise ni tukumusupport nigetha ambe apiru na tondu no turamenya magoti ma Kenya o toguo rona ringi kuri mundu wina guoko kuritarito arahuthira no kona ruling ni athie mwena wa keri twina witikio igoti ro riri ndireria igukorwo iri hori igukorwo igitukinyithia mwaka uri ungi haria tugakorwo tukuhiriirie ite ciothe kubunjwo na kwirwo riu tuingire campaign-ini ninge Wangeci tutirakimaka tondu riri no turetereire bunge no iradicofwo ni undu wa 2/3 gender rule na reke ngwire murugamo waku wa kwanza waigi uhoro ucio wigi 2/3 gender rule gwenda kuga atiriri ni wega tugathomaga katiba na tukarora maria mangihoteka na matingihoteka no horo wa 2/3 gender rule to ni ngoretwo bunge no tukigeria maita matatu gutigirira ni twakinyirithia 1/3 ya atumia thiini wa bunge tugereire hari 2/3 gender rule ati gutire muhiriga wa Ibrahim kana wa Sara wagirirwo ni gukiruka 2/3 tondu wakiruka ni kuonania mwena uri ungi ndukinyitie 1/3 no ni ngwenda kwira andu aitu na ni ngwenda ona kwira Maraga uri uraheanire na ni njui ni petition irekitwo na ni njui onake ararumirire katiba no ni ngwenda kuga clause ino thiini wa katiba ya ati no muhaka tugie na tutigakirie 2/3 ya either gender arume kana atumia ndingiativika tondu ndungidikititira kana ndungira mwananchi wa kawaida thura mutumia kana thura mundurume mwananchi wa kawaida twathi thurano-ini athikagiriria akathura uria ekwenda riu nio na tukiaria na njumbe aria angi turonaga ona njira iria njega tondu na bunge ndicofwo umuthi tuthie thurano twi ajumbe 23 handu-ini ha constituency 290 na ndera ukwira Wangeci wona tungicokio no ukore guoka 10 na kindu atumia ningi tucokio uria gatatu tuke less than 10 solution niki koguo ri solution iria njega ri ni tuingire thiini wa katiba twicirie ni njira iriku kana ni constituency iriku kana ni atia tungihota gushelf thiini wa county kana constituency gukorwo kwina constituency iria imakitwo atumia ati nie ndi mutumia wa Maua ndaga kuingira kwi mutumia ungi wa Njiru tondu angikorwo ni open uguo 2/3 tutire hindi tukaachieve tondu Wanjiku aheanaga na thuraga urie kwenda riu koguo ri the best thing either tugie na constituency cia muthemba tocio kana tuge thiini wa county ni atia kurikagwo kana constituency ni atia kurikagwo uhoro-ini wigie guthura atumia akorwo ti uguo ithuĩ ta bunge twethe 2/3 ya ajumbe twike amendment clause iria irari uhoro wa elective ri tuwe gutie elective tutige appointment tondu aria aguthurwo
agũcagũrwo ite ikiheanwo iyo nĩ tũkũhota ku maintain ati tutingĩkĩria 2/3 no akoni mwananchi wa kawaida guthura mwananchi wa kawaida egũthura kĩrĩa arenda na kĩrĩa kĩamũkenia na kĩrĩa arona na tũtingĩgĩthũra tũdisovaga mbunge o hĩndĩ mbeca cia Wanjikũ iria araruta through magoti nĩ cia kũmũrehere ũkũria nĩ cia kũmũrehere services no ti cia gũtũra karatathi ga gatatũ nĩ wakorwo kiuga woni waku karatathi ga gatatũ ka ngathĩti ya the People Daily igoti kana agency ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩoya indo nĩ thiĩte na mbere na gũkorwo apply gũkorwo ĩkĩoya ciringi mirioni 200 iria ci bengi ya mumbunge wa Mathira Rigathi Gachagua kiuga nĩ ciagĩrĩire gũkorwo igĩcokerio thirikari kũringana na ũthuthuria ũrĩa mekĩte mbeca iria ciĩ thĩinĩ wa account ĩno nĩ ironania atĩ nĩ akoretwo akĩnyita agĩkuruhania na agency cia thirikari gũkorwo mbeca icio ikiuma na ikĩingĩra thĩinĩ wa account yake kiuga ciaya gũkorwo nĩ cia ungumania mheshimiwa corruption na igoti ritũ bũrũri wa Kenya ukahota kũrũa na corruption atia ngĩenda kuga atĩrĩrĩ iyo nĩ ũrĩa tũngiuga there is a big animal in the house na rĩtwa rĩa corruption na no njuge angĩkorwo harĩ na ũndũ ũmwe ũrahotomia ũthii wa na mbere wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩ ũhoro wĩgiĩ ungumania na ũhoro ũcio wa ungumania nĩ ũingĩrĩte mũno na yarĩ riga semwe president endete gũtigĩrĩra nĩ atiga ahũrana na ũhoro wa ungumania wathira no nĩ gwenda kuga ũhoro wa kũhũrana na ungumania ti kwĩ president wiki nĩ kũrĩ we na niĩ na ũrĩa ũngĩ na nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ ndeto icio ciragwetwo haha ngathĩti-inĩ ciĩgiĩ mũjumbe wa kũrĩa Mathira Rigathi Gachagua nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ ũthuthuria nĩ wĩkĩtwo na ndikwenda kũingĩra ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũthuthuria no nĩ ngwenda kuga bũrũri ũyũ ndũrũgamĩtio nĩ mirioni 200 icio irerwo twĩna ungumania ũngĩ ũkoretwo ũgĩkwo thirikari-inĩ wĩgiĩ billions of money na wĩgiĩ nginya millions of money nyingĩ ona gũkĩra mirioni iria 200 na nĩ ũhoro wĩna kĩeha tũtangĩnyitanĩra tondũ ona magoti mau ũraigua ona kũrĩa kũngĩ tũragerera maobici-inĩ ona ngari-inĩ tondũ nĩ njũĩ Wangeci nĩ ũthiaga na ngari Nissan yarũgamio no wonaga mũthigari ũrĩa areka wathi office ya mĩgũnda no wonaga kũrathiĩ atĩa koguo ngwenda kuga atĩrĩrĩ tutarĩ ikara thĩ twĩrane ndũkende kũmenya kana nĩ mwarĩ wa nyũkwa kana nĩ mũrũ wa nyũkwa kana nĩ mũtumia waku kana nĩ mũthuri waku twĩtĩkĩre kũhũrana na ungumania no ũgũthiĩ na mbere ũkĩhotomagia tarĩu ingĩkũririkania Wangeci mũthenya ũngĩ tũrahũranaga na ndeto ici cia COVID-19 na itirĩ irathira na tukihura na ndeto cia COVID irarũgamia thukuru mĩeri yo yothe cirarũgamia makanitha marĩa ũtangĩrĩ weciria atĩ kanitha no ũrũgame na nginya ona mawĩra mamwe tũrarutagĩra wĩra mũno biacara cirahotoma especially iria ciĩgiĩ mĩkawa na maũndũ marĩa mangĩ na hĩndĩ no Wanjikũ ararĩra nginya ona biacara nĩ ciarũgama ndarĩ na gĩa kũrĩa mbeca iria ona nginya constituency tutaratũmagĩrwo nĩgetha ciambe ihũrane na ũhoro ũyũ wa mũrimũ ũyũ wa COVID no ũrakorire kũrĩ o andũ maraingĩrire kũrĩa mbeca icio koguo rĩ na hĩndĩ ĩyo rĩ tũraria ũhoro wa andũ mararwara tũraria ũhoro wa ndawa ciũke tũraria ũhoro wa nĩ atĩa tũngĩhũrana na mũrimũ tondũ rĩ ũramenyeka ndawa tũgĩetha ũrĩa mask gũkinya ũrĩa sanitizer gũkũgĩa na arũgamĩrĩri a ũgima wa mwĩrĩ magĩkĩra nguro ciao na makĩruta wĩra ũyũ wa mũrimũ ũtararĩ na ndawa merutĩire kwĩrutĩra no tũrakoririo nacio no iroingumanio koguo nĩ ngwenda kuga ithuĩ ta Kenyans nĩ tũkũbatara tũkome twĩcirie rĩa kerĩ nĩgetha tũhũrane na ũndũ ũyũ tondũ turenda kuonio na njiarwa iria cigũka igũtũkora tũrĩ ungumania-inĩ ngicoka thĩinĩ wa kĩũria kĩngĩ no njũrie na mũhiano wa family mwana ũngĩga angĩthiĩ arumanage hau akarumana aoka mũciĩ ũkaga kũmũhũra rĩ megũtũra mekĩte ũguo tutanambĩrĩrie na ithuĩ rĩ twĩna thirikari na twĩna igoti do you ever think twĩna system ya igoti ĩngĩtũma
mundu wi thirikari-ini aguoyohe kuiya tutanakinya hari ithui? Wenda kuga atiriri constitution iria twinayo na mawatho maria twina muri korwo no turumirire watho ucio koma na gaturumo uhoro-ini wigie mundu hutitie kindu kiene na mbeca cia muingi no tuhote kuhurana na uhoro uyu o tugithingitagia kana tukirumagirira ni ati ungi tungihota kwagirithia ndeto ici no riu ri twina undu ungi uingirite thiini witu uyu tutiguthindika muno ni mwari wa maitu uyu tutigutindika muno ni muru wa maitu uyu ni wa mbari citu uyu ni murata koguo na waingira magoti-ini macio ri urakora ona cira nduracirwo na kihoto na ndurarumirirwo. Bururi wa Kenya ungienda kuohwo no ukorirwo nduri na mbeca koguo ni kuonania ni athini tondu ni urathii igoti-ini ugakora muici wa nguku ni ohwo no uria uiyite bilioni cia covid uria uthiite akaiya mbeca iria ciagirwo ni gukinyirio Wanjiku nigetha wira urutwo ucio ti muohe tondu mbeca iria aiyite akorwo aiyite milioni 500 ekuhuthira milioni 100 athondeke gacira gake atigwo na milioni 400 koguo ndena thina no muici wa nguku ndari kindu angiheana tondu ona akiya nguku ri ndaronete kinene gia kuiya tondu ona haria aikarite community yake kana itura-ini ri gutire kindu kingi kinene aikarite gatagati wa thini na muthini no umukorire na kaguku kana kaburi no ni urona ucio ni aroho no ugakora aria maiyite billions of money na nikio uiguaga akiuga president akiuga onake ni aretikira thirikari-ini yake niri na andu akungumania. Ngoria tiriri, are we hopeless? Are Kenyans hopeless? Turi na mwihoko angikorwo mundu uria wina mbeca ndakohu kana tugwika atia? We ungikorwo wi Maraga ici ungika atia? Riu ri ngwenda kuga atiriri ona ti Maraga ni ithuĩ turi ithuothe tondu angikorwo ungumania ndukwambiriria na uria munini uthii wa gatagati-ini urikiririe na uria wi haria iguru nake Maraga etikire ko instill discipline magoti-ini make nigetha cira ucirwo na kihoto. Ndira gukwira ni atumia aingi muno andigwa mararira matunyitwo migunda o tondu ndari na mbeca cia gwetha wakiri wa kumurugamirira na ndari na mbeca cia kuhakana haria mbere nigetha kihoto giake githingatithio. Ukona mutumia ucio tondu muthuriwe ni akuire atunywo mugunda na nginya kuma ndemi na mathathi mugunda ucio ni uikaine wa muthuri wake ciana ciake igatigwo itena kuria ire agaikio kuria muhirire-ini wa barabara agathie gwetha gwa guikara kuo o andu makiugaga magoti maya matirahuthira justice uria yagirire. Koguo ni ngwenda kuga atiriri maundu maria mareko gutire mundu taramona no korwo no twitikire guthingatithia watho na kurumirira na mundu wothe agie na discipline. Wamaua heo CDF agie na discipline ya kumenya mbeca ici ni cia kurehe maendeleo. Mwarimu nake aheo mbeca cia capitation cia thukuru nake amenye uri ungi nake aheo mbeca cia barabara amenye ni cia guthondeka barabara no ti cia kuingira muhuko-ini wake. Nake jaji ayekuria igoti-ini atige kwenda gukenio na atige kwenda kuheo nigetha hinyiririe uri utahititie na waria tuhete mari CSS mari PSS na umetikire gwikaguo. Ndenda gukwira no tuhote ungiririkana bururi wa Singapore wahuthirire constitution ya Kenya na wari na thina muingi gukira bururi wa Kenya niguo no tathie Singapore muthi level ya discipline iguru muno na bururi ucio kurite gwiciria twi miaka magana maingi tugigakinya haria Singapore ikinyite na mabururi maria mangi. Koguo ngwenda kuga tukiambiriria kuga bururi wa Kenya ni tukuhuthira democracy tutiakinyitie discipline to a level tungihota guthingatithia democracy na ingire na njira ire yagirire tondu na ndi tura abuse na tugathie beyond na nikio rona maundu mamwe marathie magakiruka tondu tutiramathingatithia uria kwagirire. Tukuruga karatathi ga gatano tondu niguo tungukorwo ngikuria kiuria uria gia kwathire na mbere kuu gwaku muheshimiwa tondu kuu ni gwaku na wari wira Mombatha unjire niki giathire na mbere. Karatathi ga mugwanja cukuru ni irahingurwo ni twihariirie kana tugwika atia?
aciari marauga matire na time jiganu matinaherwo Kejo araugire ati kwahingũrirwo irabu mbere ya cukuru makinina bithi no in terms of kwĩharĩrĩria kuri thukuru na mitaratara ĩrĩa ĩigĩtwo ya ciana kũtigĩrĩra ati nĩ ciagitirwo kumana na mũrimũ wa COVID-19. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ Wangeci itanathii ũhoro wa kũhingũra cukuru nyambe njokie kĩũria kĩa ũrĩa gwathire kũrĩa Murang'a Keno niyo muheshimiwa tũgũkorwo tũgicoka tũrĩkĩrĩrie nayo ĩgie Mount Kenya nikĩo gũkũragia wa cukuru na nigetha twarĩrĩrie ndereti ĩyo. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ mũrimũ wa COVID-19 harĩa ũraingĩririe mũndũ wothe financially rĩ ni ũratũingĩririe kũndũ mũndũ wothe ni araigua gĩcakaya tondũ biacara hĩndĩ ĩrĩa ciatuĩkire nĩ ciahingwo imwe tiga o iria ciendagia indo iria ciagĩrĩire tutangĩhota gũikara tũtarĩ nacio na mĩthiĩre ĩkĩrũgamio ta ithuĩ tũtingĩahĩtũkire harĩa hamana na thĩ nigetha tũingĩre thĩka na maũndũ marĩa maingĩ nĩ ngwenda kuga biacara nĩ iraingĩria kana ona economy ya bũrũri nĩ iraingĩrire handũ hariku mũno ũhoro-inĩ wĩgiĩ mĩethere ya mbeca na kwoguo no ngwenda kuga aciari hĩndĩ ĩrĩa maraiga matireharĩrĩirie nĩ hararĩ na confusion. President ni araiga akihingura maundu maria mangi uhoro wa thukuru tutikwamba kuhingura tondu tutingeiganania muoyo wa mwana no uhoro wa guthie thukuru na ne makava mwana ikare mucii ukira athie thukuru athia karwarire kuo na murimu uyu nduri na ndawa kwoguo haria haracokire waziri wa githomo George Makoha arahinguriire gutire muciari urehaririirie tondu hindi ria kwambire kugwetwo tari January hindi ria economy president aramehingurire kiria kinini kiratigarite mundu aratengerire kuriukia kabiacara gake riu kwoguo naho haha hacoka hagweterwo ati thukuru ni ikahingurwo mande mweri 12 andu marakorirwo ati matari na kwihaririria no uria kuri ni atiriri ona kuo ciana guikara mucii nakuo no kuratwikirite kieha tondu nie Wangeci nie ngomaga macinani gwakwa every day ni kuo ngomaga constituency na ciana ici guikara cie idle ni kuramaingiritie thiini wa crimes nyingi muno na nikio turaragia haha he hindi twaria muno uhoro wa teenage pregnancies ciana ni undu wa guikara ci idle igatukana na ikaikara maundu matagirire na wira uria mwana uyu uramuhe tondu ena thakame hiu ararikia na mathaa meri na mathaa matatu niguo mahinda mau mangi mothe areka atia muci gadget ici cigwitwo thimu ni ciekirirwo maundu maingi muno na mwana ingira internet-ini aracukurania maundu maingi muno maria maratumite ona experiment eko na wana keitu o makiingiranaga na iritu ana nikio kuronekire mahu na no maraingirite uhoro-ini wa ndawa cia kurefia ukona nginya mwana wa miaka 12 ni arendia bangi ona ungi ni arahuthira na to bangi nginya gutanuka mira nginya ku dawa tablets ingi marathie maka abuse ikagurwo chemist-ini tondu na wandu aitu a Kenya ni ta mathukire ciongo ati haria hothe mundu angionera ciringi ndarenda kumenya kana biacara iyo ni rathukia mwana uyu turarera ni undu wa rucio we ararora ciringire raingira kana he mundu ugukua haya kana mundu ugukua nginya ona njohi cia kurugwo na ciana ici kuheo kwendia riu kwoguo ri on the other hand no turendaga ningi thukuru cihingurwo idleness ino na mutukanio wa ciana na guku njari ningi moimane tondu kwaingirwo thukuru kwina mitaratara na mwana ucio akiinuka arainuka munogu athie arume kiria araruma agirire nyina mai athie atue thara agicoke atengere metha-ini athie ageke study agikaga homework kwoguo no turari na kwenda thukuru cihingurwo riu ri ni uria ingiuga ni atiriri ni tugerie gwitikira mundu wothe adjust tuone ni atia tungihota guteithania tondu guikara guku kwanja muno nakuo gutiratukenagia ni ciana citu twireka guthii kuria ithanga twina muheshimiwa women rep wa Murang'a tugakora kairitu ka miaka 9 kena ihu na nyina agitariria igire kairitu kauona gatina ima kamenyete kuona kahinda ka mweri ni take tondu gakoraniriirio hau tondu irio iria turaria Wangeci
ciina chemicals nyingi muno koguo ni irahota guthombocania hormones no kona mwana ni agimara tene muno na ithu twagimaraga na miaka 15 16 kinyo na 17 riu mwana wa miaka kenda ndungiima koguo urauga thirikari imenyore ku adjust na ciari ma adjust tondu gutire hinde twatuika prepared thirikari adjust muciari nake etikire tondu ona thirikari no ni wega andu aitu makamenyaga ni ithu tumiheaga mbeca na angikorwo ndwirika kuruta igoti kana mionere itu ethi ni kuonania biashara iria tutinagio igoti kana mawiko maria twikaga tutinie igoti nigetha thirikari yone mbeca ni kuonania namo mahoto mathie thi thirikari onayo ndiri no ni atiriri uria thirikari ingihota gwika yogoke muciari nake uria angihota gwika ogoke tucemanie tucokie bururi raini nigetha tugerie gukuria economy tondu twagwa ni undu wa covid ri tutingigeikara ro haria mutonda-ini tugitukaniria ho ni tugerie ithuĩ tukire thirikari haria kuhota gutunyitirira nigetha turugame ni undu wa rucio. Haya, turathi na mbere na kunyitanira na mumbunge wa Maua kana mumbunge wa Maragua tugithi na mbere na kwaraniria ndereti igi uthi wa na mbere wa bũrũri na ni wakeigwa woni wake ni ati thirikari ikorwo ikinyitanira kana ikihũthahũthĩria muciari nake muciari etikire guokoka na nigetha ciana citu ona cio itige guikara mucii na ni turenda icoke nigetha discipline icoke gukorwo na riu ni njui andu matigukorwo makinegena kurihaga bithi tondu ni mumenyete discipline yumaga hari mwarimu discipline yumaga hari mwarimu aheo gitio kirene muno makiria nayo thirikari na corruption na andu a Kenya auga no nginya twithuthurie mundu kiumbe tondu mbeca cia kuru citiheanagwo ni thirikari gutire hindi Uhuru na minister mathia kuheana mbeca icio ni ithuĩ tucikurukagia cigacoka ikaiywo acifu akamenya we ukamenya nduri mundu mukuru ukandika ritwa riaku koguo uga atiriri ni wega gukorwo tugithuthuria ithuĩ ene corruption we hakuri ureka atia nigetha gutigirira ni wahurana na corruption ngwendaga ukunde mae ngurie kiuria weka wega ni gukunda muthenya wa kiumia gwaku mucii nja gwaku ni kuoraganirwo unfortunately ciana igikua ciana nini muno citari na mahitia kwao gutire muteti warugamaga baba ona ndigwiciria ni mari meciria kurugama munande tondu kuringana na uria tuonire mbica iyo ni andu mena ukia muingi muno wari ku kwaku gukiuraganwo na nikigia thire na mbere. Thank you muno Wangeci. Ndeto icio cia muthenya wa Sunday ara kuria Keno kanitha-ini wa AIPCA ni ndeto ciina kieha na ni ndeto ciatumire ngoro citu tuigue ni ciaikuruka muno na makiria climax ya thogothogo iyo yaimirire igikinyaniria kuigua ciana igiri cianake miaka minini tomwe wa miaka 15 ni marikia gukua na nigikonie ingenda gukondemu tondu tikiega na kingenda gukondemwo ni mundu wo ungi wothe ungikorwo ari na ungai thiini wake ni tondu ungiririkana mbica turonirio ya mutumio murari na kana gaga kenge karoneka ni kuma hau mweri umwe iri mieri 3 na mutumia ucio ni mutumia munini na kana kau na ni matigwo matari na wa kumethera gia kuria mwana uyu ungi wa miaka 15 ni mundu aciari ake marari na bright future hariwe na ni mwana we thukuru ateriu ona gukirwo thukuru riria cigucoka hari araikaraga hagaikara he vacant mwana ucio atariho na ndanakua nima otoguo wagweta Wangeci agikira ithe siasa kana agikira nyina kana ona agikira murwa nyina na makiria moguo na ti siasa cia gwetha gite irari kuo no ni ngwenda kuga Wangeci ni manie ndiari kuo ni ndatendete committee ya energy kuria Mombatha na ni ndonire no muhaka ingi atendire tondu turi amwe aria eru aria marekirirwo committee mwanya mwanya na ni ndakendaga gugithie gukimenya mitaratara na mandate na hihi ona organize parastato kada agencies iria ingi ciothe inyitanite na committee ya energy na nigetha hindi iria turaruta wira uria wi wa committee iyo ngakorwo ndiri umwe ndirahota kumenya ikiro citu ni nginya haha uhoro-ini wigie committee iyo no ni ngwenda kuga atiriri undu ucio ngi ni ati ni ona ndiakiri mwite kanitha ucio wa AIPCA wi thiini wa ground cia Maragua constituency yes ni ndiari mwite ndiari mwite na ndiari mwite ni kanitha
na ndiari mwite ni muheshimiwa uria wari in charge no uria wetite ageni ari angi no ni gwenda kuga atiriri nie ni ndamenyire igongona riu riari kuo tondu kuri muthenya wa Monday ni ndahuriirwo ni andu a kanitha ucio na makinjira na muheshimiwa ni twanirirwo ni turanirirwo ira riu Sunday ati Sunday no yukite ni tugakona mugeni turareherwo ni muheshimiwa wa Kandara Aris wa Wahome deputy president koguo ri ni turecirio ro nawe ni ugakorwo hamwe na igwe ndio ni arumiriri ti ya shirika kanitha tondu ni andu a constituency yakwa koguo hau niho ndamenyeire na koguo muthenya wa Tuesday duika ni Tuesday no before tukinyite either Tuesday or Wednesday ni twacemanirie na muheshimiwa Aris wa Wahome gikimwira kari gani urakirehe mutongoria constituency yakwa na nginyo na ndurakinjita na kanitha ndikinjitite no ni njui ni witite andu angi ko tarakinjita na ni akiri uria akinjokeirie na ni ajuririe kana ni ngathie na ngikimwira twina committee ya energy na ni turathie induction na koguo ri ni guko ndamenya maya memeri tondu ona ndurakinjitite ni nie ndakuria na kanitha ndinjitite koguo ri ni ngarora niku tondu ona githomo giki kia committee ya energy ndina bata nakyo koguo ri ndakirora ri ngikirora ngiona atiriri irugotetitwo ri ndungiringiriria na ndina bata wa guthoma ndeto cia committee ya energy no niguo wira uria ndatumirwo ni Wanjiku mbunge thie ngekeri koguo nie ndarora ri ngiona nie nguthie committee ya energy na twagithiaga Thursday hwaini koguo Friday Saturday twacokaga Sunday kuringana mathaa maria we ugukiona ubukeirwo ndege yaku ya gucoka no ni gwenda kuga atiriri macio mothe ona itegutinda ngitumberia ni gwenda kuga atiriri matua maya matuitwo ni thirikari ni nguga ni mega tondu ni gwenda kuga atiriri sietagwo atia na Gikuyu no ni nguga temperatures cia kisiasa urugari one good urugari wa uteti ri no wambiriirie kwambatira no gathie iguru tondu mwaho uyu tondu ni kwagiire miaho iri tanga na kiereweke ri andu othe ni marekuira mwaho uri ungiugiuka gucera na koguo mundu uria ndagika ya muthia ari umia ri ni Wanjiku tondu nie ndina guoya aria moka ri hihi moka gwika harambe kana moka sherehe kana moka kuheana kiria maraheana ri hihi ni mekugweta undu mangithukiria ritwa kana undu kuhutia kana uhutie mwena uria ndugamite naguo koguo kiguoya kiuona kiagia ri mwaho uyu ni ukwenda kwihariria na gwe ungi ni ukwenda kwihariria nigetha naguo ukaunte kiundu kingiuka kurehwo ni mwaho uyu ungi tondu riri tuthomaga na history agikorwo twi handu turathiete na ni turaririe cioteti ciegainie na 2022 ri andu aya magiuka gwitu no turamenya ni gukagwetwo na waya magithi kuria kungi no turamenya ni makagweta na nikio president arageretie gututhaitha korwo no twambe tuhorere gutaithia gutiri mundu uregete ona ni Wangeci unginjira ni uguka kunjikira harambe tondu mweshimwa ndakoragwo kanyamu tondu akoragwo amuramuritwo ni macakaya cira wa mugunda harambe ya githomo tariu ni kuracokirwo murimo maundu megainie unginjira ni uguka kunjikira harambe ingikwira karibu muno na ngwire atiriri ndukigerio kana okana aratai nigetha tondu ni wakihe kamwekeri mukana kinjukira na kanyamu kegega gutiri mundu ungithura guka gwikirwo harambe ona gutiri andu mangithura guthie gutwarirwo miaramano ya maundu maria mekaga nigetha mahote gwika na njira njega no ni atiriri angikorwo urugari wote ti no wambatirite ri bururi weho ni undu wa kuheana security na ni undu wa kugitira urugari wote ti ndugakiruke handu hangi tondu Wangeci nguthekie gwikinya ithaa ria thaa 1:30 aria moragiirwo kana aria andu ao moragirwo kana ciana ici igiri kuria cio imite makua ni macokire hwaini uka ku revenge ati mutingituragira andu aitu muragani ndamenyekanite no ona aria moragirwo mamenyekanire ni aya tondu ni mamenyire andu eri kana mundu tuma nake ni akua koguo ri
hwaini ni guokitwo na nditimurano ningeria yari tauni iyo atumia makiguaga tutekuriganirwo ati ona muthenya nyanya ciene ni ciakinyagirwo mboga ni ciakinyagirwo mathina maingi megie biashara ni mahutirio tari wona daima haha gwikinya thaa 4 ni ndirathi nigetha athie ngarore tondu andu akwa ni marekite safi ni andu aigana marahutirio tutekuriganirwo ati kuri ona mutumia wa umire akiura akiringwo ni ngari na weki tugicokerera ni undu wa wi mutumia ciana icio ikieria na family yawe ikieria andu eri maririe umwe waugire ithuĩ twerirwo tuthie deputy president ni egukorwo agiuka ni tukuheo ngiri ungi akiuga ithuĩ twerirwo tuthie turi na andu marori mathiaga ati nigetha tugathambie kanitha niguo ciana icio family iyo maugaga na wa mwena wa deputy president atagataga marauga andu a mwena uyu wa Kirebeke ndi marehirie andu na wacio ni marehirwo andu moyagwo makirehwo mungano kana kiungano kia uteti kana kanitha tocio ri andu makuona marori magitwarwo guthi gwika ate kana andu managirira mucemanio wao na njira iriku ingenda kuga atiriri tondu andu akwa ni maumire na kanitha ucio nyambe nguririkanie acirika aria twinao tondu twi boundary-ini ri kwina acirika kanitha ucio amwe na wa Kandara na arengi me mwena wa Maragwa na kwoguo muheshimiwa Alice akirehe deputy president ri ndari na mahetia tondu a requestitwo ni kanitha kugerera gwi chairman wa kanitha na wa mwena wa Kandara no horo wa guka guteithia gutiri mundu ngihurana naguo no maria mangi matigagwo nimo mamakagia andu na magatuma andu marikire na makarigwo karigani nigwenda kuga atiriri andu ni marehirwo aria angi ni marehirwo ni ndikwenda kuga ni mwahuriku warehire no utarehire ingenda tweterere investigation ici irekwo ciekwo nigetha guoko gwa thirikari gutumenyithie no wari na mahitia niguo no nigwenda kuga atiriri korwo urugari wa giciasa no uthie thiri harambe cianekwo ni ndaneta deputy president hau kabere nagoka nageka harambe gwakwa constituency niokite ngamwita goka kamahuha girls thukuru uria ndi wayo amanodi girl wa kamahuha girls ni undu wa 100% transition gwakwa kwina mathina maingi kwigie kuria kurakomwo ndomu gutire na tugika harambe njega muno ni ndamwitite hindi ingi mbere harambe ya mbere ngienda guthondeka fandi education endowment na tugika harambe yari peaceful niki tondu siasa ndi akinyite riu hari ekinyite kwoguo nikyo ndiraiga atiriri siasa hari ekinyite ri ni undu wa competition ni ro uria turakuhiriria ithurano ri ni wera tuma andu amwe makona na tondu twahota guthie tukore turieterere ri ni tukuwi andu na wari angi makamenya na tondu aria maroka mahota guka marie na matigirire ground itari njega ya chabukari na ithuĩ ni tuhariririe riu kwoguo ri nikio turoiga atiriri na nikio ndira support ma direction ici ciarutwo ni thirikari ni njega nigetha thino ngiumira igongona riu ugwitanite we ukorio no kabia the cost na riu tondu ateti matigatiga guteta kiugo kia mwisho muheshimiwa ndirenda waririe ciana citu tondu wi mutumia na wina ciana ateti matigatiga guteta na no meguthie na mbere na guteta no ciana cia witikuaga cia muthini nicio ikuaga ndirenda waririe mu Kenya na Wanjiko na ukiheanaga kiugo kia mwisho nigwenda kwariria andu a constituency ya Maragwa andu a county ya Murang'a andu a county ciothe 47 iria ithondekete bururi uyu wa Kenya na muno muno kuri a youth a bururi uyu witu aria marahuthirwo ni ateti makahuthirwo ni Wamaua na makahuthirwo ni muteti uri ungi tugi atiriri ni wega ugitwo ukenda kumenya ni kuretwo na ni wira uriku uraheo nigetha uthi ukarute tondu mawira mangi maguka kugirio uyu ndagoke tukiririkanaga constitution ni heanite right ya mundu wothe kuhota kumagara na guthie kuri arathi ndugetikire kuhuthirwo ni undu ni werirwo 500 ni undu ni werirwo 1000 tondu tari ciana icio irakuire kana arume acio marakuire eri thogora wao tu wa 1000 thogora wao tu wa 500 kuri atumia matigwo mena ciana matari na muteithia wa kurera koguo no nyende kuga ayuthi aitu mwana huthirwo no ni turamwariria tukoiga turorete hindi ya campaign na ni weno ya njiriirie tutigetikira kuhuthirwo na tondu ni tuthomete na we ukuhiriirio ngi na wina githomo na wicirio makiria twitikire kwirana
tutigetikira kuhuthirwo ni ateti na ithu ateti ona ithui turirikane ti ciana citu tutumaga cithie igaikie mahiga ti ciana citu tutumaga ithie turirikane Wanjiku uyu watuheire kura niwe turacoka tukoya mwana wake tukamuhuthira agathia kahurwo akagia na injuries kuri amwe makomete thibitari muciari uyu nowe mboga ciake turatigire twathukia na maundu maria mangi koguo rona ithu ateti kono tugie discipline tugathie tugateithia tondu twathurwo 2017 twikite maharambe ni tuthiete tugatwara indo nyingi guteithia na gutigite bara niki kiratuma uteithio hihinda riri twatwara ugatwika ni gukugia haro koguo ni kuonania miaho kana haria tukinyite ri ni kwambiriria kugia no rugari wa siasa ati nie ndugamaga na mwena ni ngwenda ku defend nie ndugamaga na mwena ni ngwenda ku defend ni mundu wothe to ni arekuira uri ungi tugithie tugakorana ni akuite tugathie tugacrash tugatiga maundu matagirire koguo no nyende kwariria andu aitu ndimere ni wega uririkane hari urathie ukenda kumenya niki wathie gwika nigetha hwaini ukorwo gicoka atagikorwo ni mutino ule tutangihota kuepuka maria tungimenya ni kuhuthirwo na ateti na njira iria itagirire ri twitikire na waria ngiri ni tuhuthie ni tutige ihenya inene siasa tungiciambiriria thaicire nyekire kuumia ni Wanjiku twikuraihu muno na tutingihota kwirorera maundu maya miaka iri niguo Mheshimiwa ni kuingatwo ndirengatwo studio ndiro mathani mathira irama andu amaragwo guo kuria mugucemania no mageithie naguo kotu thank you muno ndimucokerie ngatho na njuge ni wega muno ni undu akamweke kau ndaheo ni kameme na njoke ndirikanie mwananchi wa kawaida tutikaingirio siasa-ini turirikane thirikari ya bururi uyu ni rugamite na ithwe ni tuhete mbeca cia uwezo ni tuhete mbeca ya youth fund ni tuhete mbeca cia women enterprise fund ni ratuheire kazi mutaani ni heanite mbeca cia inua jamii kwi waze ni undu wa kugeria gukiria mwananchi wa kawaida uria wi haria thi koguo turirikane thirikari ya mugathe Uhuru wa Kenyatta nditutiganeirie na ehutitie andu aingi muno kazi mutaani ehutitie andu makiria ma andu 400,000 koguo ri tutigakiguciririo na kaundu kanini tutaraini tureraini turiganirwo ni maria thirikari itwikite na nikio ndirarongoreria na ngaga guthie bara-ini tondu Wangeci ithui constituency ya Maragua turi arore na mabarabara na mai na thitima na maundu maya ingitio ri ndikihota thengio muno Mheshimiwa ni undu wa guka we ingigutigira ukwaria nginyagia ithaa riu ringi na ni thengio ni tukuona kahinda kangi na nigetha tukorwo tugithathaurira andu maundu maria thirikari ireka nigetha ona guku andu uteti ukihiuha ri Mwanjiku kamenya ha hena gaciringi gakwa kaigitwo ni thirikari ha hena gaciringi gakwa kaigitwo ni thirikari atige gugifocus na gute mwerekera thank you god bless you tugathie haraya ni turacokereria na Bishop Kariuki makiri na Bishop Michael Waderi twariririe horo wa uteti na kanitha tugathie haraya ni turacokereria guku ni gwa Kameme TV muthigi wa ruriri Kuma riria homa ya corona yaingirire Kenya ni kuri makinya matacukitio ma guteithiriria kuhurana na murimu uyu ndugathereme. Wa mbere mutongeri wa